no riri twana na inyo miaka mingi wa mbere ni ndire ndairumira mundu ni kuonania hindi ria kwandika gwate mheshimiwa ni erire Gen Z ndukimenya he mundu ukinyete kuguru tondu ndairaga atiriri Gen Z tariu tondu ndirari na kamero gaka ri ungienda kumenya kana ni njugire tiga kuronda twate tondu he kaundu kandike ugarehe miario niyo itumaga mundu amenye kana ni igire kana ndaige no riri tondu temperature yari iguru muno tondu temperature yari iguru muno ri ngiona geke kiundu ndikohota kuhurana nakio ngihura thimu office ino murona haha kimera atiriri haya maundu makinya ri ona mutigatinde mugicokia social media ndaiga atiriri andu a mendete Ngai ri mehinge na thii ndathi kundu gwitagwo Heaven's Gate kau niko ndorire riu muthenya mariuga ri ndahura thimu ngaiga atiriri mahitukire office maigana ngero maita mana muheshimiwa no marakinya makiga tutigocina o makinya makiga mutigocina aciaria magogoni ndenda kumira ni kuri Ngai matuine na waiguaga mahoya ukirugama na uma na turege na Ngai witu turaiguana we ukire haha ndona tiga kindu mucii kana ni kurito we na murwaru eta Ngai ni kuri Ngai ucokagia mahoya okuma mundu na kou oke aguteithie muthenya ucio ndora mwono ni Joakim wakinyire hau mwana kiumo makuete maguta akimara kini wacheni nimuulize sikure ndani ndio check zetu za wamama uanga zimewekwa na mkichoma atatoa wapi basari ya kupatia watoto we hii ni mali yetu ucio tika yoraria ucio tika yoraria tondu ni muona nitathondeka akada meno ri ni nde yakwa personal ya Alice Wambũi he mundu ugiragia ndakana kona indo ciake ona ria ndirari njari ndigiere kuire ne mumukai ni aheaga mundu ne ndi na kire gikorwo na gitio na cukuru njega tondu nona ni ndi cukuru njega ni nyendaga andu aria ndongoragia no makorwo na cukuru njega makiuga makiandika kuria Facebook-ini turorete gucina kwa Wambũi wa ng'ang'a makiheo milioni 1 no ne kuri Ngai ku ona utire wa kuheriria kundu aingi maingirire mutandao makenja kurwo makiuga mwathi gucinia ciana citu thukuru nike thukuru ye gwikite mayo kama mahetukite atia nikore mahoya andu aitu mundu wathe no ahenanie uria wothe akwenda kuhenania no Ngai uria wonaga hitho-ini uria wiguaga kinya ria wihithite ukiria na hitho uria ukoragwo akigwa ni ati urabanga reke itwihoke Ngai ucio ndariagira mundu ng'oru we hamwe riu nie kwenda kuga atiriri mugaikaraga mwene ndimwendete na ninyu ninjui ni munyendete na nikio ndingikira mieri igana ona itokite kumung'etia ni ndamwira oro riu nituroka guthondeka ciana citu cia magogoni secondary school nigetha tuthondeke laboratory teyo nyuma guthondeka kuria Gatuanyaga nigetha magika igeranio ri magekaga mai magaitikaga na nyamu icio ciakanaga mwaki nie ndioi biology wega mundu akimenya maundu mothe ndugikituikana kiumenya mundu amenya maundu mothe riu maundu macio mare korwo ku laboratory-ini itu nigetha ciana citu cigeka kigeranio wega cikaheto niguo katiko ona ngirora na mwenda kumenya ndiramura mukahoyaga mwatiga gutake things for granted muthenya ucio ndamuririe atiriri andu a magogoni ni mukwenda thoko ka mutikwenda nigetha kuria iguru aria mena twana tutatu turakuo marathondekero kinya handu ha kuokithia I'm telling you thoko-ini yo hau iguru niho ciana citu cireka kindu gitagwo IT tu hamwe ni mukwenda thoko ka mutikwenda ukiuga ni mukwe mweri mugwanja muthenya ucio mukiuga ni mukwenda igicoke gikirwo ngatheti-ini yekirio ngatheti-ini muthenya uriku Joakim kugite murie yekirio muthenya uriku igikirwo ngatheti mutari na ngatheti we PK uko wapi we secretary wa Joakim na niwe wiga maundu ma guku gwitu record useme igikirwo ngatheti-ini ugai haleluya wiki igiri icio cigethira itwo kindu gitagwo award uguo ni kuga nekera Kamau wa Njoroge umahe thiku ingi 14 niguo maundu ma thirikari mathiaga turaiga wega tukiuga tukinye mweri wa 11 haya kwa barabara soko ya magogoni itakuwa imeanza haleluya ni harakati hega ate wewe musiari we ate na wendagia ku
wakoro wena kana kanini gakuoka riu tikire twikaga bandi ni uguo ni ukambata haria hakona kariri ugakokithia ugacenjia horo ucio ugacoka ugathii ukendia indo ciaku iyo ni mbere thirikati mbere the akoni na kitu hau hake iguru ukamakora na computer makiuga pesa mfukoni magika maundu macio ma computer taiga mundu amenya maundu mothe onde makamenya nikio ndiga muthenya wa mothe mutigakona nganja ndoka kumwira ati ona grade 9 itu no igathomera guku na turithomagira ngoroba iguru haleluya igekanoka ndiaria njuge tarucia na iria cie next year magakoma 8 ne kwaria turaria ma ciana iria cie 8 umuthi ri next year magakoma 8 tona turia twikuria bebe PP2 ri next year magakoroko grade 1 neguo igiyeka maundu ma mothe ri na ni ngoro ndeketie maundu ma mothe ri angiko mukihokerana ciakwa cie nini ri mukijehokerana muone ni nderivete ri ehindi ya kenda nyingi ri ni mukahe hindi ya kenda nyingi ni mukahe makiria muno ni mukuhoera kwe Jehova Ngai fio na nie I will not let you down ndenda kumwira mwenda kumenya nikio ndiramwira mutikona maendeleo ta maundu ma raithi turari na inyua hare na PS wa irrigation niguo kana tiguo turaiga ni turacaria mai ni turacokia mai maitu ma andu mako niguo twarikia kugo uguo ri 5 citiraiagwo tene 5 itiraiagwo tene iria cia murandi ucio kuma hau ndetire Joaki muoyo ndeta sifo ndeta DCC tondu 5 ni ciendia kuyo no getha mutikanywe mai tondu wale sini aketeithia na murandi wa mai semeni shitwe kabisa ocio ni mundu tarenda munywe mai tondu maregete kuya last year niki maregete kuya mwaka ucio maire niki riria PS arakinyithirie maguru maguguni na turaiguana. So my point is this, maito witu we haha tondu njui atumia na athuri ni mui maendeleo demo mukanjugagira na mukaigira maendeleo maitu ukera Ngai na nindarikia kuhoera ciana Jehova na ndarikia kuhoera muthuri riu Ngai reke njugi atiriri ndadeno atuheire umirathima kuria guothe ri thiaga na miradi itu ni twarega nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Joaki witu eyumie tawakahe tondu gutire mundu ukumwenyenya ati ndikuga thibitari andu ni mararihio na matire marihio atiko riu kuria ati mutumia toyo ri tiga Ngai aramwikwirie tha aramuhe kana wega ri ta njira ungithie kuria na we atumia ni mumenya tumenyaga uria mwana akuheo ndagike wagika atia akiuma remo ni umukuaga wega ukamukua wega ugakinya haria ukaigua ati mukonyo ni wohangiko atumia ni muramenya ura ndiraiga niko kwaona kana takau ndagitari akuhutia akaiga haha oyo mwana ndukuhota gusukuma nemweka wana kau ukiarwa atiriri eno ne CS kana mutianyita eno no atikire ate no athinjirwo tajira ni andu igana makio na akiri 45 he mundu ugaga athinjwo tondu ndasigite ri hindi ukoro kiuga uri ukwenda oi ndagita oya ukwenda uikare ugaika tondu we ukoro ukienda kamundu kau kaminjuke gatinda kuunga kweherere. So ohoro wa gutinio na ki ni gwikora mundu ekaga atia ni gwikora mundu ekoraga ni andu anyu makaja ukihanga magietha agaki wona guheana nini haha igere tigi andu akwa nigetha hote gutengera kura kwa Joaki nigetha na ucio ciana icio ni cinjetereire matikahe kumerete aciari ndo ne ciakinya makinya tha 8 nigetha na ni thie ndikanie nao nie ndamwira atiriri tondu andu matihoaga mahoya we wikarite hau ari swabui wa ng'ang'a niga ahoerwo aheo favor ni Ngai niki barabara eno itu ya munyu guthie githima nirarugamite na nikuragite mbeca turaigua na andu a munyu kana mutie tukagira hau mugithie nirarugamite na mbeca ni iragite no riria president muraiguire ni athie China na acoka ndirenda kumwira
kamuira itekete kamuira tuthiete kuraihu ni mukuona contractor soka na athie na mbere na wira twembere ka tutire mbere na mukahoyagira nie president to no raheire barabara yo niwe ndirathaithire na koroni ndenyihitie muno ndiramwira etekire tu kuhe mbeca icio nigetha barabara yo icokwo na ndireririe andu akwa we don't take things for granted wona handu yakiro kilomita 1 ukira ngai ni thekio wona yakira hau irorete gwakwa nyingi yakinya hau hangi ukira ngai ni thekio wona yakira hau irorete gwakwa nituraiguana wanafunzi wangu kwa sababu leo sikuwa nimekuja nimejipanga kwa hivyo kabla exam itoke kama vile nilifanya the other time nikiwa hapa kuna mzigo yenu itakuwa inakuja next week ndio ni motivate form 4 form 4 mko sawa kabisa kabla wanafunzi waende nyumbani mwalimu mkuu kabla wanafunzi wana mami yao amekuja hapa siku ya leo kabla waende nyumbani nataka